2020 die mono ta kwa DM anero ya ndongoro ni giateire kiama kiu ri kiama kia kuma munene haria twathondekeire national parties ciathondekirwo yego convince rwa gikuyu ciama icio maumite wa Kenya iga urege gwera kuge ya ciao magathie kungi gare ingikya mundu wao na kia na andu matikoragwo macagure mundu ri na kiama agikorwo are wa UDA yani gurira tanya mundu uri mwana wa ati twa wira nake unity ya gukorwa andu ni mutongoria uria wari minister wa na men pati teitua tutimenyete mbere kama kaina atiriria president to wa kito ewado atwa prefect Korani kuriere medogo kena existing uthie na mbere na kio guothe candidate kama river ya nige the president
ina Mount Kenya ku Chige na we hone ati o take advantage ina ba do Kenya ni mwana wa thirikari ngema ningĩ magĩcoka marĩ thirikari magĩthiĩ ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka atigire UDA rĩ kĩama kĩa UDA atĩ ndirĩ mũndũ kĩama mwĩna mbara tondũ mũico rĩa moneka na harĩa nao no mende kũra opportunity nĩguo ni angĩkorwo nĩ nguma menyithio horo yage down like a survey live na gutiri gweterera na matuka athondeki ya indo umuthi which windows muno makiria bere bwana kim thenyo wa umuthi uguo gugwetete wakorwo kigweta maundu maigana gukorwo kia utogo tashiegi rero wa Kisii tugio mothe Jubilee Kimono Kia Kenya korwa nangi angi kwa akenegero domaya kũndũ gwa magetho watu kama kira ngurio gwetu rĩrĩa hetwo na ituro icio ciothe rĩ gia no ahote gũtwara na kanya na tandũ mũndũ tunini
ni president yo gatagati ka miaka wa bururi ri ahota gutwatha wega kuri uria itumi on uragio 20 hope mono na the current president wake na hope ati izio mothi kweoera mainagwo kuo kwa kiama kia Nyanza ango kuri muno uguo ni kuga kiama giake ri kana kiama kiria we gutongoria ri kina chance we eta bao agikorwo yo ni decision me kumeki tando ni magia mu meaning kiama kia bunge kundu no ni we mundu uyu ri Kia Jubilee mo na chances cia gutu wa mathai ne we ri kanini tagatu the kerari korone me Kenya ke president nado matakire wikia ukenoto korone ko dia no vista ado entro we wa centro kuyuki register president ke wika kigyo gere etina Kia Jubilee tando ke kiria ma kuria umete kugo ita kina meri region twarehe namba we na berehe good wi muthenya korwo tugithii na gikashi wa Ngong
haya. Break. ya Mlima Kenya. Atato harema president ata sisi ni viongozi wa kitaifa gicigo giki Bwaregathe wa Gachagua ta munini wa president Goria koretwo akeguceria na leraine of all reg piano Savja. Let's go Luch 4K VVI for to miss the mwenyewe naye atazielekea tatu set mtumaini yako dial The aerial passion, artistry, and strength. Never. Gather muna makeri ya wete wajia iguru bereria ndagika o yothe irani atumenyithia maria mothe wa maundu no ratuteithiriria gukorwo gucenjia maundu na maumo ngiuga guca Kenya kwina uhotekeku undu sena girira bidire nani kum 2018
munene wayo ri ire DCP cigitagwo nene DCP ra ni ukai ujitikirie ho gutu kuruta mumbunge niguo we shide wika jamaa ici ithuĩ gũtirĩ kĩama kĩa bũrũri against wish haha tondũ ũteti usagwo kũrĩ ciũria ithatũ twĩhũi-inĩ na kũu kĩndũ politics 101 and how na cicokagio na njĩra ĩno bara cianyu iria Uhuru nĩ tũgatigĩrĩra macani nĩ ciĩranĩro itagwo what are danger theaters korio nĩ kĩra nĩ tũgeka kĩra tũthondeke thirikari nĩguo nĩ mwahingĩrio na ona gĩtana gũkũ tũgaka gũkũ ti rita rĩu tũgĩa ya kĩama nini twathiĩ stage kwĩna mbathi kwĩna tũmatatũ kwĩna mũndũ ũrĩa aya macoke merane we nene tũgathiĩ onayo ũrĩ mũndũ mathabu ma ciama rĩ funding ĩno election andũ arĩa marũgamire nĩ iruothe magĩire
korwo na kura iria nyingi biu kiu nikio kiheagwo mbeca iria nyingi mwacagurwo na kiama o mweri ni kumuri gacunje mutwaraga cia kura ni kiama in your thousand of numbers na netu kiama kiriko netu atwara 1 billion na ngũrie kiama ni kiama na ndå kå rä må ndå ici waku gwitå mbara nyingä cikä na kiama ndå ona gaku tå tigakagä ra gä kwanyu nja tondå nä ahota o kä rä a gä tu ciama ici maritakia ciama iria ciriho nä a iguana tiramenya ku ahota guko ne andå marutithana niguo tũhote guano right gutiri hindi ndumitwo njuke nya yao no na kirie Mount Kenya uge na Meru utura the mokaga ne abunge 89 cio no rafatara aya we mwina mu Africa huraga mari othe ida to kana weke makire no wahura turia areas no united opposition ile karea ye fururi tuthondekere President William Ruto na mwacoka mwanjia mbara bota rihura
ona Jubilee wayo the next is Mahil CP gĩtarĩrio kĩa gĩrĩirwo nawa angĩkorwo guo 2020 na tu Jubilee digit 2030 nigetha politics igarũrũkaga nĩ ũndũ gens kaba 2020 wa tuleta Gen Z ikarire muciĩ tiga traditional ikarire muciĩ rĩ agakorwo nĩ ithuĩ me ni ithano tondũ wandĩkithia wa kũrwo tumahe ho gucokia nĩgĩ gũkorwo nse 2022 kiu kiama kina mo again guthondeka social media ataithie bũrũri-inĩ metu kura rĩgaikĩria nĩ DC yako we na wĩingĩ wa yothe ũgwetha nene
campaign strategy keheo neshiga no njethi Kalonzo na madha riwa ba Kenya ina tesia maciothe ni Museveni ciuka ithu muti mundu ucenjagia kimwe ugitwira iria ingi ni turamenya makihimbiria gukorwo surprisingly nani kagege tu wino ya Uhuru ne members ya kiama kira getina matu officials ngitupuruvira orio wi kana njira iyo that difference ici tando ni kuri kundu guthi iheo cia marimu no magiri kuri mundu ungi ugukite kana agure cia marimu ateanga mathire ona na he mbeca structures cia kuhandle kiria kingi tondu ona angi agikorwo ni uririkane kwi atongoria
thutha ũcio iraga amwe thutha hihi kũringana nawe rĩ no ici makĩgwa we nĩ woragwa honoku now twame acio thuthuri twa tandũ nĩ tũkĩmo ya kũhe yaga iria tangĩ kwenja makĩũra thutha wa maũndũ maya nĩ rika rĩawa ningĩ we gĩtuĩka mũmbu wa Mũrang'a iguni cia rũrĩrĩ by the way andũ arĩa ona ithuĩ tũragia Ngai coke twĩre arwana twage itungati na tukonia utunina ke nĩ endia rũrĩ tandũ bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ itu twatũ mukwa thiũrore nginya Uhuru we koretwo igitheremio yakwa Uhuru hore kinya abo 5 nani kegega traiza keuria kaheni andũ ate twamena na itũrũ twa kane ago muy agĩtũhe kabogo
auga ta bururi ungĩnjĩta mũthenya ũngĩ nĩ ngũkwesta ũrĩa bũrũri twagĩrĩirwo maĩ ahũrwo gatu ahũrwo gũkũ njũke tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kwenjwo gwakĩre kĩama gĩtigĩrĩ ngari nĩ mĩitũ nĩ kuma ya bwana menya nĩ ũkoretwo rone uga koti angĩkorwo nĩ ũhoro Kenya ũhoro wĩgiĩ na waki wa mawĩra nĩ a Kenya no ona mũthenya na mũno makĩria njĩra ĩrĩkũ itira uketa aingĩ mena wasiwasi rĩrĩ akiuga nya na kora ndenda gũkuonia tijiro tienda wa mutu yes Uhuru okawe mwega ri ruto dadi bodara thina wa andu okay wewe ithe wa athuri aria na gababo mahana go ya hit kawa wale hile wanu 1.6 mwa miaka billion
tura na nikio gari nĩ tũrĩ na njĩra nĩguo tũkirwo thire makũra mĩguo maraia ũrĩa mekwenda tondũ nĩ control tũri ciaku kuikai kimenyaga nĩ amenya ciringi ciringi ũria umenye nĩ kũrĩ kaunti cietereire iheo bilioni wathi when you atĩ kĩarĩ ingĩ na maiguithanie gũka kũma mere rora gũtiga nĩkĩo kĩa marĩa thutha wa maũndũ mothe ma gĩtungati kana ũrĩa merirwo na cioro hamwe na mwathanĩre kĩama na mataria aho nie Fred Matiang'i arĩa maranyota kana mwena ũcio ya thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere gũtũca
still no iko mwenake actually bad boy. Now the challenge advertise iko nini? Kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere hashtag avave toga pulo gang inewa Family yaku muikarage na thayo na mukenete. athuri Gia thadita. gari mundu mwari ndugu nake angikorwo Aguo we wifange